Maria tukuhariririe inoro miaraho. Nituguthie na mbere na kugoma na ithuĩ nĩ akumenya na ithuĩ twĩtagwo andũ a biacara. Rĩu ithuothe twarutwo kũrĩa rĩ agũthiĩ na kwatigĩrwo hau. Mihango ya biacara no kui taũni-inĩ ya Nyeri gũtharario nĩ ngucanio ya thama ya matatũ taũni-inĩ ĩyo. Mũndũrũme kũragwo na gũtigwo atetwo mwena wa barabara Kino kaunti-inĩ ya Kiambu. Na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi gũteterwo thutha wa gũkuruhanio na ungumania nĩ AACC. Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ kurehera mohoro maria andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kuharĩrĩria kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Na ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma Mainoro Mĩaraho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩanjĩrĩra mohoro maitũ, mĩhang'o ya ũkui na biacara taũni-inĩ ya Nyeri nĩ thararĩte thutha wa ene matatũ kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia rĩathana rĩa thirikari ya kaunti ya Nyeri rĩrĩa rĩmathingatĩtie gũthamĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa Fidel Masho Muthoni Kĩrĩma. Ene matatũ aya arĩa marokire kũhinga rĩingĩrĩro rĩa mũciĩ wa Nyeri hakuhĩ na gĩcukĩro kĩu kĩerũ nĩ morĩtie thirikari ya gavana Mutahi wa Kahiga gũtiga kũhũthĩra gĩthũri kũmahamũrithia taũni-inĩ ya Nyeri na handũ hoguo gũtua gĩcukĩro kĩu gĩcukĩro gĩa kana kĩa mũciĩ ũcio. Kũrũmĩrĩra mũgomo ũcio biacara nyingĩ itirĩ irahingũrwo nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno, athii makĩhinyĩrĩrwo kũhũthĩra ũkui wa nduthi nĩguo gũtuĩkania mũciĩ ũyũ. Gũkũ nao arutwo arĩa magũcokaga thukuru no magĩtigwo matukanĩirwo. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kugoma kũringana na ũrĩa arenda, tondũ onake nĩ ndaiguire akiuga atĩ nĩtũkũmenya etagwo Kahiga na ithuĩ nĩ akumenya na ithuĩ twĩtagwo andũ a biacara. Ndĩna maizisi twarutagĩra biacara kũrĩa my friend. Ndĩramaka tondũ twerwo tume kũrĩa tũke rĩu cia kahora maizisi nĩathira. Tondũ ndiũĩ nĩ wagũtigĩrwo kũu, tondũ rĩrĩa ndathiĩ kũgũra irigũ harĩa rĩ nĩgetha akona kĩndũ rĩ rĩu ithuothe twarutwo kũrĩa rĩ agũthiĩ na kwatigĩrwo hau. Na tũgĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ amu nĩ ũhoro ũreyumĩria, reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mwena ũcio Kamau wa Mwangi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo agĩtũtarĩria kũrĩa ndũgamano ĩno ĩkinyĩte na kana mĩhang'o ĩyo ya ũkui na biacara ĩrĩa gũthararĩte kana no ithiĩte na mbere gũtharara na oho nĩ mekinya marĩkũ maratacũkio nĩguo kũnina mũgomo ũyũ. Kamau angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro-inĩ waku. Thank you muno Kate, na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa Nyahururu nĩ kĩmwe kĩa icukĩro ithatũ iria ikoragwo irĩ taũni ĩno ya Nyeri, na ndĩrenda nguonie mbica ĩyo ũrĩa ĩhana. Rĩrĩa nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa gĩcukĩro gĩkĩ na he matatũ ĩkĩpakĩtwo hau kana ĩkĩigĩtwo hau arĩ kũhinga rĩingĩrĩro rĩa kũingĩra thĩinĩ wa stage ĩno. Mwena wa thutha ũrĩa nĩ riumĩrĩro rĩa gĩcukĩro gĩkĩ maũndũ to ngũrani harĩ na matatũ ciegemetio haha arĩ njĩra ya kũhinga kũingĩrwo gwa gĩcukĩro gĩkĩ, na ũũ nĩguo maũndũ mahana icukĩro-inĩ ciothe ithatũ iria irĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Na rũgiri rũrũ kana rũgĩka rũrũ rũgĩkĩrĩtwo tondũ nĩ gũkiuma na ndetwo atĩ ngari cia thirikari ya kaunti ciaya gũka gũita hihi mahiga kana kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa icukĩro ici nĩgetha gũkĩhamũrithia ene matatũ kuma icukĩro-inĩ icio ithatũ harĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩthegete kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka ĩna. Na ngucanio ĩno yumanĩte na gwakwo kwa gĩcukĩro kĩa Field Marshal Muthoni Kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ kĩndũ ta kilomita ĩmwe kuma haha tũrĩ, na mĩhang'o ya biacara ĩrũgamĩte nĩ gũkorwo atĩ mũgomo ũyũ wa ũmũthĩ ũretĩtio nĩguo gũgĩtetia itua rĩu rĩa thirikari ĩyo ya kaunti ya Nyeri kuga atĩ ũmũthĩ nĩrĩo megũgĩbataire gũkorwo magĩgĩikũrũka gĩcukĩro-inĩ kĩu kĩerũ. Na
kumanagio rucine andu a matatu kana ene matatu ni mehitite ati gukorwo gutire biashara onemwe igukorwo igigithie na mbere tauni-ini ya Nyeri na gugweta biashara ni kuga ati ona aria makoragwo marigiceirie kana biashara iria ikoragwo irigiceirie gicukiro giki kia icukiro ciothe irikoragwo tauni-ini ya Nyeri gutire onemwe ituikire ya gukihingurwo kumanagia o rucine rwa umuthi na niguo maundu makihana o biashara nini tu aricio ikihingurite mirango yayo hihi gukigeria mundu aikigeria gwetha mutu wake wa muthenya na gutuika biashara ni kirugamite tauni-ini ino na njira nene gutire undu urathie na mbere ona uriku na muno makiria aria megukoragwo magigithie miene itiganite ya bururi uyu no makihutitio ndirenda tuone kana hari athii mari gicukiro-ini kana hari mari stage-ini ino ya 4NT ngari ici ni irikoragwo ire cia guthie miena ya Eldoret guthie Naikuru na kundu kuria kungi na amwe a aria megugikinyite haha rucine ruru ni makoretwo magikwamite kana mihango yao ya ukui yakorwo ekwamite ndenda njarie na maitu haha atwire arokire guku thaa cigana mam hamaritwo twire witagwo ino ni session ya Inoro TV twire urokire guku thaa cigana nduri urathie kuri uguthiaga na mugomo uyu wa matatu ukuhutitie na njira hana atia ye nginyire haha o thaa 3 ndakora guku ni kuhingirwo na ngumetio kiria-ini na nguthiaga Ndaragwa riu mugomo uyu ni uhutitie hanene tondu nginya ndina ka mwana ka cukuru riu ndirarigwo kurithia atia riu ngarigwo kana ni gucoka kana ni guthie nako na riu guku ndie kundu njui na hi no twire mugugithiaga ku tondu ni ngwaritie nawe hau kabere kanjira ni ta mugucokaga thukuru tuguthiaga Ndaragwa twakinya Ndaragwa tuikuruke na kukienda na ni urona hihi kuringana haria mathaa mari na mihango yo kuindira iracokereria ni gucoka kana ukumiria one kana ukuini ugucokereria riu twetereire tuone kana ukuini ugucokereria mathaa magithianga tondu turakigwa makirio mucemanio ni sawa mam ndiye kana amwe aria ni arutia matatu no urutire ngobia nigetha tukiarie nawe utwire niki muratetia angiko ni muratetia horo wigie matatu hamaritwa yitagwo Peter Karoro thank you reke nitukwaraniria nawe hamaritwa witagwo atia na niki muratetia hamaritwa njitagwo Mase kana wa Maroko ithue kiria turatetie na kiria tungihoya thirikari ni ati ithue thiteji ya Asian Quarter tutie haririirie guikuruka ndagika onemwe tondu kungigituika ni tuguthie ri atumia aria mari guku mena ibanda ri makurora ku ciana ciao makuroria ku ithue na gukuri ku tuonaga mutuito wa oro muthenya ri tugucoka turute ku koguo governor Kahiga ni aturekererie turutire wira kuria twamenyerire thiteji yo akire ri ni ethe undu ungi nayo ithue tutigo ikuruka kana mokuga ati andu agai niguo na kid ni amwe aruti a wira a matatu stage ino ya Nyahururu aria makirumite kini na makiuga ati matiguko magigitikira gukorwo magigiikuruka gicukiro-ini kiu na hau kabere kana ciumia hituku ciumia nini hituku ni kuragite na kamiti iragithugunditwo gugitigirira ati ni kwagia na gutuithanio kwa ngucanio ino irekoretwo kwa ihinda na kamiti iyo ndirakoretwo ya gigikinyaniria mendekithia mayo na njira nginyaniru kuri thirikari ya county na kwa ihinda riri aingi aruti wira a sector ya matatu mari mucemani-ini na commissioner wa county no witagwo Ronald Muiwawi niguo gukigeria gutuithania haria ndugamano no igwikorwo igikininirwo koguo ni riboti tukurehe na njira nyandanduku kuri mwiroreri wa Inoro TV mathaini maitu ma mohoro nyambe njokie mwaro mwena waku Kate Mono kama kuma mwena ucio wa Nyeri ni guturehera uge wa aikari acio na mwiroreri tugwo kama uga riboti yo nituguthi na mbere kurumandira nayo niguo tutaririo ria maundu marathi na mbere kwigariura Nyeri na tukima ku county-ini ya Nyeri tore county-ini ya Kiambu kuria na kuo borithi kuma Kikuyu ni marathuthuria na gwethana na ageri ngero aria matigite matheca mundurume umwe na kumuraga na gutiga mwiri wake hakwi na ngari yake itura-ini ria Muthiga Kino kuringana na borithi ni maracokaniria wira kuma kuri aria marekwirwo gukorwo ho na oho kuma kuri kamera iria iri hakuhi na haria ngero ino itafanirio Charles Gikuga Kariuki nena riboti no makiria kurokire muhatikano wa ngari barabara-ini nene ya kuma Naikuru guthie Nairobi itura-ini ria Muthiga Kino borithi mahingite mwena umwe wa barabara niguo gutabania uthuthuria wa mbere hari mwiri wa mundurume uria ukorirwo utiganiirio hakuhi na ngari yake. Kuna wase walimada na
wakanini azino wasi wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko, vitu kadhaa walimpora, vitu mingi sana. Kuringana na muingi makorire mwiri uyu uri na nguraro cia guthecwo na kahiu na mahinga barabara niguo gweterera obitha a ugaceru aria matabanagia uthuthuria wa ngero ya huanika. Kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza, na kama kuna furuku imefanyika hapa, kuna damu karibu kila mahali, imetapakaa kila mahali. Ni kama walingangana, wajaribu kungangana na wale wa jamaa, ndio akakumbana na kifo yake. Kwa kifua iko na alama kubwa sana, na hiyo alama ni kama ni kisu ndio imetumika ndio akakufa. Omodi Ogora ni munene wa obitha ugaceru DCI Kikuyu akiuga ni maracokaniriria woira na kuhunga muingi uria uikaraga hakuhi na haha mahuri, undu umwe na mbica cia CCTV iria iri nyumba-ini cia biacara guku niguo gwethana na ekwirwo aria marekwirwo gwithara na imwe cia indo cia uria uragitwo. We have recognized that we will divulge those things as investigation continue. So right now, just preliminarily, we've taken over the matter, we are investigating, and we'll keep you guys posted on what comes out of the investigation. Mwiri wa mundurume uyu ni woirwo na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kikuyu, goko ngari yake igikururio nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Kikuyu. Andu a family magietererwo niguo onao mahungwo mahuri. The police officers from Kino and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene, and we have taken up the investigation. So I think later on, after we find we will be able to brief you on whatever comes out from the investigation. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kino, Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thegio gikuga ni ripoti yo twekeyoka ikurwa shoni makunyitwo tugithina mbere. President William Ruto nianirire tariki 27 o mweri wa kanana ari muthe wa gukungwira gatiba na kutua Katiba Day, ona gutwika uri koragwo uri muthe wa wira gutari thiguku. Rianirira riri ria president riokite riri bururi urakungwira miaka 15 kuma riria gatiba yaruguririo ni president wa gatatu Mwai Kibaki, na president athanite muthe wa Katiba Day ugakungwirwo wothe bururi na ufarodhi-ini wothe wa Kenya, mabururi-ini mage manaja. Honge ciothe cia thirikari cia kaunti o hamwe na mathukuru ni ciathitwo kuharagiria magongona ma kumenyithia muingi maundu megie gatiba ya bururi. Tukima hau turore kaunti-ini ya Kiambu kuria MCA abunge ya kaunti ya Kiambu ni mateteire gavana wa Kimani Wamatangi thutha wake kugwetanio na ungumania wa shiringi bilioni 1.27. Kurerikana Wamatangi ahirwo kandrathi ari seneta wa kaunti ya Kiambu indi akihuthira maritwa maria etanitio nao kuhingura kambuni niguo kumahe kandrathi icio. Ma MCA a Kiambu maugite ino ni bara ya kiuteti iratungio Wamatangi. Thutha wake kuhamurithio ni commission ya EACC akigwetanio na ungumania wa bilioni 1.27, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ni ayumiritie gwetetera akiuga wira wake niguo uratuma amenwo, akiuga muingi uri mwena wake. Imwe cia thitango cia ungumania iria imugomeire ni kuhuthira family yake guthondeka kambuni iria ciacokire kuheo kandarathi rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Uhoro cio kirikana kuhanika mwaka wa 2017. Hindi yo Wamatangi niwe wari senator wa kaunti ya Kiambu. Kinya riu ndoka guceririo bara ciaga kuria thiini wa wabici ya governor kuraka kuracerio kuraga ona kiundo na kimwe Wamatangi angirwo. Riu ndirokire gucerio riu ngoretwo riu nginya mutumia wakwa nginya ciana nginya tata nao makahingirwo akaunti ciao ngaigirirwo macira matangithira ma bilioni ati nigetha ndatwarwo thiini gutire mundu unginjigira bodi. Ma MCA a kaunti yo onao ni meyumiritie gutetera gavana makiuga niyo mathurimaga mahuthiro ma mbeca cia kaunti na gutire mbeca ciurite rungu rwa utongoria wa gavana Wamatangi. Sisi kama wabunge na wale tunapitisha sheria yote kwa bunge, hatunjaona pesa kama hiyo zimepotea. Tungetaka kuambiwa ukweli. Na ithuĩ twĩ ta kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa ndongoragia budget
no wega kuga tutiri handu tuonete mbeca ta icio ciurite kuma gikabu-ini kia mbeca iri koragwo thiini wa Kiambu. Na ni wega kuga atiriri angikorwo mbeca icio barario horo wacio ciorire 2017 kana mwaka wa 2017 Wamatangi ndari gavana hindi iyo. Ma-MC acio riu maugite ino ni bara ya giuteti iratungio gavana makiuria ruhonge rwa EACC rutige gwitikira kuhuthika kurwa bara cia giuteti. Ithuĩ twita atongoria tukone ino ni bara ya gisiasa ikoretwo Kiambu na tondu gavana ni arendeka kuri andu na gavana eka empowerment ciakirire areka ni irendeka kuri andu makona kaime short changed. Tondu uhoro uyu wekekire riria ari senatary niki kira gituma marege gutwara ndeto ici gwa senate nigetha uhoro uyu kirutio bara nginyo kwa senate na nigetha tuhote kumenya uma wohoro. No ngigiciria wiyuria atiriri mwana waciarirwo 2017 riu arorete class 6 kana grade 6 andu aya kamatuire ku ona korwo no magicietheri kuma hindi iyo riu niguo ma realize kwi mbeca ciorire na ni mabatie kutengeria mundu. Uhoro uyu ukite riri commission ya EACC yendikithitie guthitangwo kwa magavana atatu aria mari iturwa-ini na umwe wa tene magikuruhanio na ungumania. Riri magavana atano aria mari iturwa-ini na 11 atene marathi na mbere na guthuthurio makigwetanio na ungumania. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Mũriũki wa Mucoki. Egi Mũriũki ni riboti yo tugithina mbere thirikari ni thingatite urugamiriri wa mathukuru bururi-ini maria mari na bathi cia gukua ciana gutigirira ni cia thũrimwo ni ruhonge rwa umenyereri barabara-ini ni ruo NTSA mbere ya thukuru ihinguritwo kiumia giki. Ni ritana rikitwo ni afitha murugamiriri wa NTSA gitaru kia Rift Valley John Patelo hindi ya guthũrima bathi o hamwe na ngari cia thukuru makiria ma 100 mucini wa Naikuru. Patelo augite mweri uyu wa kanana gukoretwo na mitino kihi na ikushumanite na wagarari wa mawatho ma barabara kuria andu matanyihire 2,900 makwirire mitino-ini kuma mweri wa mwambiririo mwaka uyu. Mwene-ini wake afitha murugamiriri wa ruhonge rwa traffic kaunti-ini ya Naikuru Alan Ogala akiuga kwanjiriria umuthi ni maokorwo makitana na ngari iria itakinyanirie ikiro barabara-ini undu umwe na ngari iria ikoretwo igikuwa athi gukira na mbere ya ciathirirwo ni watho. During this month of August, we have had a lot of accidents on our roads, and the findings were that there are various issues that were contributing to these crashes. One is the issue of roads, what we call engineering. Number 2 is the behavior of our drivers. Number 3 is the mechanical status of our vehicles that are on the road. And we are trying to actually accommodate all the 2 issues here to see that the vehicles are serviceable and they are in good condition. Talk to the drivers to make sure that we bring that behavior change and try to instill that discipline which is needed on our roads. During next week or during the operation that is coming from Monday, we'll be targeting the major highways, that is Nakuru, Nairobi for Nakuru region, also Nakuru, Eldoret, Narok, Nairobi. As you know, the road will be very busy for vehicles that will be ferrying students back to school. So I'm appealing to the road users, especially motor vehicle drivers, to be cautious. Follow traffic rules. This exercise is continuing. It is a continuous exercise that will go on until we make sure our roads are safe. Please, drivers, not only on vehicles, even tuk-tuk, even boda-boda, all drivers, avoid overlapping. And we are really serious on this because this has caused a lot of accidents. When you are overtaking, do it properly. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arutwo arĩa merekeire kũingĩra grade ya 10 kũhĩmbĩria mathomo ma science. Rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari rũkoretwo rũgĩthomithia arutwo mathukuru-inĩ ma junior secondary ciĩgiĩ mathomo ma STEM marĩa marakuruhania science, technology na mathabu. Na tore Joseph Wachira aratarĩria thukuru-inĩ wa Sabasaba kaunti-inĩ ya Murang'a gĩkundi kĩu no kĩheanĩte laboratory ya gũthama ya gũteithĩrĩria mathomo ma science.
grade ya 10 thĩinĩ wa senior secondary ĩrĩa ĩkaingĩrwo nĩ arutwo arĩa rĩu me thĩinĩ wa grade ya 9 igakorwo na mathomo 7. Harĩ macio manani mao mũhaka marĩa nĩ Gĩthũngũ, Gĩthweri, ũtungata kũrĩ mũingĩ na mathako marĩa moĩkaine ta PE nĩyo physical education. Mathomo macio mangĩ matatũ mũrutwo agacagũra kuma njĩra ithatũ iria iheanĩtwo. Ya mbere arĩ science, technology na mathabu kana STEM. Ya kerĩ arĩ ũtungi na ũcori, na ya gatatũ arĩ social sciences kana mathomo ma kĩmĩikarĩre. Na kuona kaingĩ arutwo na makĩria airĩtu manerĩkana gwĩtigĩra mathomo ma science, rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Eco Network Africa Foundation rũtabanĩtie mathomo ma gũteithĩrĩria arutwo a grade ya 9 cukuru-inĩ wa Sabasaba gũtaũkĩrwo makĩria nĩ njĩra ya STEM ĩrĩa ĩkuruhanagia mathomo macio ma science, technology na mathabu. Tuonete ta Eco Network Africa ni wega ku-expose ciana citũ cirĩ o nini kuma primary na junior secondary school nigetha mahote take up the STEM pathway, tondu ciana airĩtu shy away from STEM. Oho makĩhe thukuru ũyũ wa mũingĩ laboratory kana kĩrathi kĩna indo cia mathomo ma science kĩrĩa kĩna ũhoti wa gũthama. Twakorwo tukenete mũno nĩ tondu kuma haha no tuhote kuoya mobile lab ĩno kuma kĩrathi gũthiĩ kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ tũgĩthomithia science, na nĩ tũramenya nĩ gũtũma tuhote gũkorwo improve. Ihoya rĩngĩ kona rĩ gwĩ thirikari mũno through our leaders nĩ kuensure atĩ ona kũu guothe gũte indo ta ici rĩ nĩ tũkorwo na mobile labs. Pilot phase tũrakinyia 13 schools, but come 2026 turarora 94 schools, na 94 schools turarora 47 counties tukiheanaga 2 mobile labs to each school, so turona reach 36,700 learners. Giribotera Inooro TV kuma Sabasaba mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio Wachira nĩ riboti ĩyo. Na ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Nitwacokereria tuthi na mbere na mohoro ma Inooro miaraho. Tugithi na mbere atongoria arĩa marĩ na thiriti na mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ mahoete aikari a kaunti ya Narok kũnyita mbaru thirikari yake, kuonania mekĩre maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na kũmahe title deed ya mũtitũ wa Mau, na nĩkĩo onao nĩ magĩrĩire gũcokia guoko mwaka wa 2027 kuona makoretwo magĩcagũra atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro kwa ihinda iraya. Matongoretio nĩ seneta wa Kericho ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya Seneta Aaron Cheriot. Atongoria maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ rũmbũĩtie maũndũ ma aikari a Narok hamwe na aikari a Kajiado, na nĩ wega rĩu manyite mbaru gũthurwo gwa kerĩ kwa William Ruto, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kipkerion ya ithũĩro Hilary Kosgei. Hatutawaachilia hawa ndugu zetu. Lazima tutembee na nyinyi. Hii kura na uchaguzi inakuja, hamwezi kukata kona. Unajua mara mingi mmekuwa mkituambia hapa Narok sijui walikuwa mnatuambia maneno ya Mau. Sasa title ya Mau iliwekwa kwa mkono ya serikali ya kaunti ya Narok. Ni nyinyi sasa mnaamua vile. Sasa kama kuna sababu nyingine mseme mapema kabla siku ya kura. Ndio tuwatatulie. Hatutaki hii maneno ya kuachana ati wakati ya kura inasemekana ilikuwa. Tafuteni excuse yote ile bado imebakia. Na uongozi wenye huko uliwekwa na Mungu. Na kama mlango ilikuwa inafunguliwa, si hata mlango ya uhusiano na Wamasai na uongozi wenye huko imefunguliwa. Sasa hatuwezi kuimba mambo mingi, tunasema hata mgapi. Uria wale gavana wa mbere wa Narok Samuel Wetunai ni ugite rita rĩrĩ megũtigĩrĩra kura ciothe cia mwena ũcio nĩ ciaingĩra ithandũkũ rĩa William Ruto. Kwa hivyo leo tunaomba ya kwamba hii 27 Narok must stand to be counted kwa kura ya kupatia rais wetu Dr. William Ruto. We have to be counted this time. Simama hata sisi na nguvu tukiuliza chochote tunataka. Kama anatupatia saa hii na mnajua tu kufanya vile inatakikana 22. Hiyo ni kweli. Sasa hii 27 nataka hii hapa iwe 100 kwa 100. Ndio tusimame after 27
to demand ile vitu ambayo tunataka. Seneta uyu na mubunge wa Narok Ithũĩro Gabriel Oretongoyo ni ugite thirikari ino ni bangite maundu ma mathomo wega riri thukuru cikwanjia kuhingurwo kuma umuthi. Pia watoto wetu wanaporudi mashule, safari njema. Nyinyi mnajua ile maneno rais na serikali hii wamefanya kuhakikisha kwamba masomo katika shule yetu iko katika hali ya afadhali kushinda zamani. Mnajua tulikuwa na challenges mingi sana, hasa ya walimu. Tangu Mungu kuumba dunia hii ya Kenya, hakujawahi kuandikwa walimu kiasi ile imeandikwa na serikali hii ya Kenya Kwanza. Walimu 76,000 na kufikia Disemba hawa kina Keno najua tumeweka kwa budget another 24,000. In total 100,000 teachers employed by President William Ruto. We can promise the country and Kenyans that the university model is working and it is on positive trajectory. Hata katika budget hii yote ya Kenya Kwanza government, the education sector has been getting the lion's share because the president is steering this country in a very positive trajectory. Ogoria mararagia mari kanitha-ini wa Wina Hope Refugee Ministry gicigo-ini kia Obuge kia Narok kwa irathiro. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugua. Thengio Wanyoike wa Bugua ndi riboti na tukimana Narok turore Kajiado kuria atongoria a migunda ya muingi ndoreri-ini cia ukabi aria maikara kaunti-ini ya Kajiado ni mateteire tabarĩra ya kugetha rĩera rĩa carbon iria iratabanio ni gikundi kimwe gitari gia thirikari kaunti-ini iyo. Atongoria maugite mitaratara yothe iria ibatie ni thingatĩtwo na kugera tabarĩra ĩno arĩithia mahiũ ni makugia na mũbango mwega wa kũrĩithia. Maciwandia wa mũrĩithi ni aratarĩria makiria. Thutha wa ngucanio ikonie mibango ya maribi ma ũngani wa rĩera rĩa carbon migunda-inĩ itiganĩte ya ũrĩithia kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩu mũcemanio nĩ ũtabanĩtio nĩ atongoria a migunda ya mũingĩ ya Kajiado ya ithũĩro magĩtĩkanĩria na waki ũyũ. Leaders wote ambayo wamesaini agreement conservancy zao hawalalamiki. Wale ambayo wanalalamika ni wale ambayo conservancy zao hawako ndani ya hiyo project. Na tukipenda kuambia watu sisi ni viongozi wa community, na kabla hatujaambia community wafanye jambo, sisi wenyewe tunahakikisha hiyo signing iko sawa, hiyo agreement iko sawa, na tumehakikisha kwamba yale yote ambayo yanasemwa na watu wa nje haiko hapa ndani. Wale ambao wanaoeneza ufumi ya kwamba mashamba zetu zinachukuliwa na Soil for the Future, nataka kuonyesha hiyo kwamba hiyo ni maneno ya uongo mtupu. Atongoria ya maugite mbere ya tabarĩra iyo yanjĩrĩirio nĩ metĩkanĩirie na magĩkĩranĩra kĩrore na mĩtaratara yothe ĩkĩthingatio. Kũringana na atongoria ya kuma kwanjĩrĩrio gwa tabarĩra ĩno nĩ monete umithio wayo, amu nginya arĩithi nĩ mateithĩkĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa nyeki ĩrabacĩrĩrwo. Watu wengine wanaanza kusema ati imeuzwa carbon. Bado carbon haijauzwa. We are still on a preparation of selling carbon. But the commitment fee of $2, it is 100% benefit to us. Tumepata scholarship ya watoto, tumelipia watoto bursaries, tumefanya development kwa conservancy zetu, na wengine wameandika wafanyikazi kwa conservancies through hiyo pesa. Faida ya pili ni katika mambo ya ufugaji, kupanga na kuweza kupanga mambo ya nyasi na kuweza kupata kitu inaitwa grass rotation. Watu wanatufunza na pia tunatoa kamati kama hiyo. Maya mokete thutha wa aikari a mugunda wa muingi wa Oldonyonyoike kurega gwĩkĩra kĩrore tabarĩra ya ũkethi wa rĩera rĩa carbon, makiuga matitarĩirio wega kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo. No one should make a decision on our behalf. We have educated leaders. We are wise enough to make a decision for our own community. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Wadia wa Mũrĩithi nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩmũrĩka riboti itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ wĩtungumania wa andũ ethĩ, ũrĩa andũ ethĩ monekanaga na makĩria rika rĩa Gen Z nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũtiga andũ aingĩ na ciũria kĩhĩri na nganja ngoro-inĩ ciao, ũrĩa maikara mĩtũrĩre yao na nginyagia aingĩ ao makonekana ta marathutukania mawĩra. No mwandĩki witũ Wanjĩra wa Wangari nĩohete thabarĩ ya gwethana nao na agatũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ ũrĩa andũ amwe ethĩ maretungumania nĩguo kũgeria
kwirugamirira muturire-ini. This is what is going to happen. Say collage. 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 Thukuru-ini umwe wa mundu kiumbe mwena wa Ruiru nikuo turacemania na Charlene Wangui uria ni mwarimu wa ciana na uria rika riake ni ria Gen Z. Aratucorera mbica ya wira wake uria arutaga na wendo mwingi ategwetigira maria aingi mangiirio ngoro nimo ta kuruta ciana kimira kana kumateithiriria na njira o yothe riria mangithiira kahinda. Diari na perception hiyo ati no kimira ni diari ha kimira kana mai ona thaisi ni ndutaga tondu na ni ndi muciari na ndi na kana koguo ndionaga tari kindu ati ingitigira kana ndathie cukuru no maiguruta ndionaga ndathi comment ciana ici ndathi guikara na ciana ici ndathi kumalan ndathi guthoma nao ndathi guikara nao guthaka nao. Aratwira we guthomithia ciana ni undu ukoragwo ngoro-ini yake kuona ni akenagirira ni uria mwarimu wake wa nathari amombeire muthingi mwega nawe hindi ciothe gikeno giake ni riria aratungata ciana na gucithondekera muthingi mwega wa mathomo hamwe na muturire. Ndoraga mwarimu ucio uria atutitaga riu ngageria gutuika better than uria twekaga nake tondu wakoraga kiroko ona thaici ekinjuge ona ndakorwo na stress ati muciaga ki doka kirathi kana gagoka teacher gakakuhagi gakajia gusmailira maundu ta macio maheaga energy ngariganirwo ni challenges iria ndirari nacio ati angaki gukorwo we ari rika ria Gen Z ni undu arauga ukoragwo ari hinya wake wa mwanya wira-ini wake amumwonere na mwikire wake wa maundu ni uri ngurani ya mwanya. Umwe wa moritu maria acemanagia namo ni aciari kwaga kumwihoka thiku cia mbere ni undu wa withi wake no indi mona ucamba uria ciana ciao cinaguo wa gwitamburukia ni undu utumaga monene ma itemi riake muthingi-ini wa ciana ciao ndungihithika. Riu matwoyaga ta tutiri serious monaga tari muthako no riu moka mona our work moka mona wira uria turaruta uria relate na ciana uria ciana ciri happy moka mona performance ya ciana ati mwana arathi mucii akahota express akahota guthie fata. Oge wari karere rege rionekaga tari tendete wira wa gwitungumania ni Stella Bithe uria wandikitwo wira garage-ini kuria endagia spare cia ngari mwena wa Buruburu wira uria aratira arutite kwa ihinda ria miaka 7. Wendo wake wa ngari niguo wamuguciririe wira-ini uyu uria maingi ugwetanagio na mundurume kuona no ebundithagia gwikira ngari waya. Vile nilikuwa high school nilikuwa tunaona watu wakidrive gari nasema one day I hope one day that naweza drive ama naweza fanya hiyo kazi, but kuna cousin yangu, a certain cousin of mine aliniambia hii kazi naweza fungua biashara somewhere na naweza kuandika, and tulienda tu step by step, tulikuwa tunafanya anyonyesha one by one, tunaenda aniambia inaitwa hivi naenda hivi, but haikuwa rahisi. It was not easy for me. Let me just say it was not easy, but saizi niko sawa, naendelea tu kujifunza kazi ya garage one by one, nafanya wire saizi, but the time najua kwa sawa. Arauga ndangicagura wira amu wira uyu ni umuhotithitie kwirugamirira kimuturire we na kana gake na oho akahota guteithia aciari yake. Ni atarite aruna ake gwetera wira o uria mundu arutaga ategwetigira uregani uria andu mangiutungia fatawe mwene ni uria umukenagia. Usichague kazi ni kazi. Ukenye unataka kufanya na akili yako na yenye uko willing kufanya, just do it with passion na itakuwa tu sawa. Mimi yangu nilipenda na naipenda tu sana, ndo maana nafanya hiyo kazi. Hata mzazi wangu mali yako, hata sasa nikimwambia naendelea kazi ya kufanya waya, niambianga keep up my daughter, endelea tu kufanya, siku moja Mungu atafanya na itakuwa sawa. Oho nitucemanitie na James Mushiri mwanake we kurikanire wedini wa nguo cia arume
kunawe endagiria haria ahingurite nduka mwena wa Umoja na oho akahuthira nenda kuria andu aingi ethi monekaga ta moriire. Atuhithuririe thabari yake yambiriirie ari university agithoma na ambirie tu na ciringi 1,000 wira uria umurugamite nginya umuthi uyu thengia ya gukorwo na maratathi ma university. Ndajirie na stock ya 1,000 na kwa ndo magigo kiuga wajirie na 1,000 makona tare maheni but nida juga neta seed tondu kiria ndautaga hari 1,000 ndathire ngigura t-shirt 50 t-shirt 20 cia 50 and wakora profit ile area the profit margin tondu hindi ndie na mahuthiro maingi ndario student wakora yothe ndame pampaga back into business tukawiraga ukakurite and with that no nginya ukorwo uri mundu wina patience tondu biashara ningi kuri magiciragia kuingira ne boom same time. Ni atarite mbeu njithi kwaga kuhuthia kiria kinini mundu enakio amu no gigutemere njira nene ya kuona umithio ungikionjorithia na njira iria ciagiriire handu ha gukihuthira na njira cia miago ya ihinda inini. Ugakona idea ndukanete ati nginya ri ukagia ati mbeca nyingi nigetha wanjiririe cio mbeca ndukaigania. There is never enough, so no wanjie na kiu wina kio and with time uguthi ukurite uguo. Ni oreti ayuthi gwithema kuhuthira nenda na njira irathukia ngumo yao na akoria aciari na anyiti itemi matiganite kunyitirira ayuthi handu ha kumathinikania na kumakua ta andu matari na mwerekera, akiuga mangiheo mieke ni andu marikio na uge muingi wira-ini na aria mangikorwo maregenyukite no gicunji kinini kiao. Uingi wao niguo urume wa urumwe wao, no amwe ao magiregenyuka othe metanagio na ritwa rimwe. Na handu-ini ha Inoro TV njitagwo Wanjira wa Ngaribaragu. Thegio Wanjira ni gutuhariria riboti ya gutonia witungumania wa andu ethi. Na tugithi na mbere na mohoro maitu, mihango ya gucokereria cukuru ni rathie na mbere miene itiganite ya bururi na ihinda-ini riri turore kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitane na mwandiki witu Boni Wathuku agitutariria uria aciari o hamwe na arutwo na arimũ marauga ciĩgie mihango ino ya gucokereria thukuru. Boni, mwaroni waku. Gatho gakwamukira uguo arikia gutariria ni matwe county namba 20 na ino ni county-ini ya Kirinyaga na kuria tuko tugithorima maundu megi mainie na githomo riri githomo kiracokereria tamu ya gatatu na tuko tukinyitania na aciari makwa magitariria kuringana nao githomo gikoretwo atia na kana ni marehoka kana githomo ni giko gicenjetie kuona ati nginya mathaini ma niguo riu ma university mareko makiingira rita ria mbere na aciari makwa magitwira kuringana nao uge wa utaria tewe maundu mogothe megi mainie na githomo marito na ojira kuringana nawe githomo ritarire urakiona atia. Niĩ njĩtagwo Anthony Kariuki Njenga na niĩ ndĩ mũikari na mũciari gũkũ Kirinyaga. Tondu wa mbere twarora thaa ici nĩ hĩndĩ kũracokereria warora mwena wakwa wa thutha gũtirĩ kũndũ kwĩ mbice kũringana na hĩndĩ ĩngĩ ndanakĩona kwana kũrwo kwĩ mbice mũno gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ gũkorwo kwĩ mbice. Thaa ici ngona ndĩ mũruti wa biacara na mũciari ngona gũtirĩ mbice mũno, koguo ngĩhoka korwo thirikari yahota tu ĩhĩke maũndũ marĩa mabatiĩ ĩtũteithĩrĩrie ta aciari. Mbĩtagwo Gerald Ireri kana Prezo Inoro. Niĩ no njugire ta mũthiri ũguo ciana iraingĩra hai ni ndio maundu memega kuringana na thirikari no yakasonga tutwarite amwe tungiangia mu school fees ndarona na ugo maiza momire tunashindwa kuingiza mpaka watoto shule maundu ko musiari tamu eno timega ugu kuringana na maiza momite ora ciana nyingi no ciume skuru tumbeza ni ciagire muno. Kitu ningeomba serikali wasicheleweshe kuleta hiyo pesa ya hasla kwa sababu akichelewesha itasababisha mtoto akirudishwa nyumbani. Sasa akirudishwa nyumbani hata kuwa akisoma kwa njia nzuri, lakini wakileta mapema mtoto atasoma akiwa anajua kwamba hana tatizo la kufukuzwa school fee. Kiaso like wenye wajiesi shule wanaenda shule wanafukuzwa, wanatake around 3 months bila kuenda shule.
na wanakaa sana bila kuingia, na ile siku ataingia around na pesa kidogo ile haifai, na akikaa na hiyo pesa ataenda tu around 2 weeks na atuma nyumbani. Unaona hapa kutakuwa masomo imempunguzia kidogo. Nigatho ucio ari gwo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria makoro makiuga ati ni githomo rita riri kihota gukorwo kina uritu hanini, no marauga ati mari ona mwihoko ati thirikari ni gukorwo ikirumbuia maundu maya na nigetha makoro makihota gutwara ciana ciao thukuru na ikorwo igithie na mbere na mathomo ma tamu ya gatatu. Haruna Inoro TV gicokia mwaro mwena wa studio, jetagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni wa Thuku ni guturehera uge wa ikari a Kirinyaga na ihinda ri mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu tugicokereria tukorwo tukimurika kuria iharo-ini. Nitwacokereria mitambo-ini tuthii na mbere na mohoro kuria ihinda-ini riri tukumurika kuria iharo-ini kuria mbitika cia mathako ma Kisoso maikereka ria 44 ni maigirite muthi wa keri umuthi kiharo-ini kia Moi kaunti-ini ya Embu na iratanywo guthii na mbere kiumia giukite giothe. Athaki kuma honge-ini itiganite 10 cia thirikari nio marang'ethanira mbitika-ini iria igukuruhania mithako ya mahenya, volleyball, ikafu, mupira wa maguru, netball, oro ndumwe na mathako mage maguthakirwo nyumba-ini thiini maria megukuruhania darts, table tennis, muthako wa pool o hamwe na chess. Mihang'o ino ihinguri ya mbitika ino ya mwaka uyu iratongorio ni governor wa county iyo Cecily Mbarire uria ucokeirie ngatho kuri atabania a mbitika ici undu wa gucitwara Embu riri ari rita ria mbere iratabanirio county-ini iyo. Since 1978, the Kisoso Games have stood as a proud symbol of unity, resilience, bringing together institutions from across to celebrate not only the thrill of sport, but also the values of teamwork and wellness. We are truly grateful that we were considered positively as a county worth hosting such an important event and worth receiving visitors such as yourselves. We hope that your stay here will be not only successful in terms of the games that are ahead of you, we wish you well, but we also hope that you'll leave Embu County with some good memories of some of the experiences you will have here. Naro tukimurika mbitika cia FA Cup, timu ya Plantech Naivasha niyo igacemania na 11 Stars ari ngucanio ya finals ya mbitika cia FA Cup Naivasha iria igathaganio kiumia thutha wa kuhota Cypher Stars na bao 4-3 cia penalty hari ngucanio ya semi-finals. Cypher Stars iracokire kurikia mbitika ici iri namba 3 thutha wa kuhota Aquila na bao 2-1 hari ngucanio ya gwetha muhotani wa namba 3 iria irathakirwo ira hwaini. Naguo mwena-ini wa airetu timu ya Cardiff Ladies irahotire Camera Ladies na bao 1-0 oro hari ngucanio ya gwetha muhotani wa namba 3 na namba 4 iria irathakirwo oro ira. Ngucanio ya final ya airetu igathakwo gatagati-ini ka FA 105 Starlet na Tikitaka kuria muhotani wa miena yeri akainukia muigana wa ciringi 100 nake namba 2 ainukia ciringi 75,000. FA Cup ilikuwa ni mwanzo sasa na imechezwa vizuri, imekuwa ni ya kufana na so far so good. Imetupatia motisha kwamba pia katika hizi mechi tutazidi kuzisupport vile ambavyo tunaweza. Cha muhimu pia ni ule ushirikiano ambao tumekuwa nao, tumekuwa tunaendeleza vizuri na timu zote ambazo zimekuwa na shiriki katika hii Naivasha Champions League third edition imekuwa mfano mwema zaidi. Kwa hivyo tutazidi kushirikiana. Nayo timu ya bururi ya iretu ya muthako wa volleyball niyo Malkia Strikers umuthi nigire na mweke wa kwinora mbere ya icemanitie na andu a timu ya Poland hari ngucanio ya keri ya gikundi kia D. Timu ino igakorwo igietha uhotani wa mbere gikundi-ini giki thutha wa kuhotwo ira ni timu ya bururi wa Jerumani na seti 3-0 cia point 25 kwa 22, 25 kwa 8 na seti ya muthia irari ya point 25 kwa 20. Thutha wa ngucanio ino ya ira coach munene wa timu ino Godfrey Omondi araugire ni mekurutithia wira mahitia
maria marekire ira makuremwo kurikia seti makiria riria maratwarana haha kwa haha na ng'ethaniri yao toria marekire ira mbere ya ngucanio ya rucio niguo methe uhotani hari ngucanio ya rucio. Na hau mweroreri nĩ tũkorwo tũgitiriha mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 10 ngakwendithĩria mĩaraho mĩega niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. No queues,